Good. Gathocia mwanya mwirorerwo Muthingi TV ni twacokereria na makiria riu na ndereti itu ikereka-ini ritu ria keri tuko tukereria maundu matiganite maria monekanite gukorwo magituhutia na njira imwe kana iri ingi. Uhoro uria uhetwo wario tugunda gutariria ni uhoro wigie muiyuro wa mai na maria maronekanire gukorwo mahutitie na njira nene ituritiganite ari hamwe na kuria mwena wa Kijabe Dam ni rakorirwo ikiuna thingo ciayo na gucungire ikucia andu 45 gukirikana ati na beno na yaya gukorwo ikiambatira muthenya wa umuthi ukona ati andu makiria no maragithi na mbere na gukorwo magikirutwo ni kwirikanite kana mutino uyu wirikanite urahanire mathaa-ini ma utuku wa gukia muthenya wa ira na maya magithiaga na mbere mathukuru namo ni marugamitio kumanagia na undu uyu riri aciari maramenyithirio ati mathukuru matigukorwo magicokererio thaa 7 cia utuku nitoka tukumirika mama undu ta macio na ndikire wiki guko studio ageni akwa ni marikitie ukinya guko tutikiambe tugithani ni no menya ndarakina ndamona guku ngamenya kuria mahitukira ni kwega. Good morning. Good morning. Kwĩrote kwega muno. Mundu gwitwo Morris karibu sana. Thank you muno. Mundu gwitwo Dennis karibu sana. Thank you. Yes. Tukombe na introduction ugithie mwiroreri wako na tutanakigira direct-ini ito ya muthenya wa umuthi koguo ugithie mwiroreri wako mundu gwitwo Dennis na ugitwire kuri umite anga hali ya anga ihana atia. Nĩ ngatho Kariuki ni tondu wa kanya kau na mwiroreri wa Muthingi TV amukera ngeithi ciakwa njitagwo Dennis wa ndereba na kuria gwitu Laikipia na kuo ni twaena keha muthenya wa ira thutha wa muthuri umwe itora ritagwo ria Siberia kuria ni Maina Slums gwikorwo nake agithererio na aragikorwo akihuruka kumbe turi na kieha na turacakaya na handu-ini hakwa na andu aria maragicakaya ndakiuga pole ciakwa na birambi ciakwa kuri family icio Ngai arakimahe riumiriria. Good. Nĩ ngatho. Asante sana. Karibu sana mundu gwitwo Morris. Thank you muno Mr. Kariuki na Muthingi othe eroreri na tuthikiriria ndimanyite ogani na ndimere karibuni twaranirie na Kenya aria angi njuge gwitu ni kuri itura ria Kikuyu na gwitu mbura no itutoretie tondu last week niguo turari na ituika ria handu hetagwo Thogoto reri iratuika ya guthererio ni mai na njuge kwina baranjuru muno no tutikire turaruhusu mundu na njuge pole sana to the affected families itura-ini riria ria Kijabi na mwena wa Murang'a na kuria kungi twire tumere ati Ngai ari hamwe nao na ni aguthii na mbere na kumahe umiriria. Haya twambiririe uhoro ucio mokoro magwitwo uhoro ucio wigie kindu gigwitwo kiguo na Dennis tenda twambe turanie kiuria kimwe kihuthu muno na twambe turanie atiriri. Right. Undu uyu wana kinya hau tugwika atia tondu rukiu nikio kiuria kiria tungiurania twana kinya hau tuguteithania atia atia. Nature ndingihota gucontrol kana mundu kindu tungihota gwika ni preventive measures kana controlling measures cia gwitigirira drainage ni cia githondekwo uria kwagiriire. Undu wa mbere wa keri he undu ndirenda ni ngoretwo ngiobserve ngona ati thiini wa ihinda riri ndarora ta mundu kiumbe ngona ta thirikari itu ya Kenya Kwanza na ndimiendete muno na ni nyonaga ni ruta wira no haha ndiona ta irathi kahora ndageria kurora measures ikiigitwo ndiraruta wira no haha ni irathi kahora ni iraruta wira no haha ihinda-ini riri moco ni irathi kahora muno ni tondu wa kindu kiretwo disaster management ni very critical na ungirora toria mai maragithie na mbere na gukao makihura ici ni predictions thirikari nacio tondu ina teams cia meteorologicals mahota makukorwo makiona ati muihuro uyu uguthie to what capacity magakihota gu predict more actualization ngona teta marathi kahora kidogo na ni marekereirie baitu na nokio turakiuga ni mokire na ni marute wira ni magitie guthie kahora moco handu-ini ta hau. So let the government do what is supposed to do tondu andu kana Wanjiku merigirire thirikari andu mangirwo mahoe kana merwo ati Ngai ni o controlaga nature no mae kunyita maundu macio moi ni twathuranire na moi
riria kwina king'uki ta giki kana riria kwina thina to thirikari itu yagirire gututeithia na maundu maya ni tuonete magiki kana to Kenya kwina muihuro ni tuonete mabũrũri mangĩ ta Dubai na turona thirikari ni iraruta wira ni turona mabũrũri mangĩ ta USA na no turona thirikari ya kũu ni irakiruta wira na ĩgagĩkorwo ĩkĩmanage na thirikari bwana Nduati nie nawe ni twina ndagĩtarĩ ati thirikari no ihote kuoya population yao na kumieheria to the danger zone na ihote kumariserve somewhere else mena hinya ucio. So there are so many other things the government can do no haha ni ndirona ni marathi kahora kidogo. Haya mundu gwetu Morrison na gukuria kiurio ta kiu niki tugwika hakinya ni hau augo muthuri oiga ni nguga ati we cannot blame anybody tondu this is a natural phenomena gutire mundu sade wakomire o ni tugukora itura ria Kijabi rithiru muthenya wa ira no njuge ati ona thirikari ikingagirira kana space yo turaiga irathi nayo kahora nie de wajiku nie kiumberi I should take precaution reke ndaigua haria turi ti handu safe na ni tura advice ninge muge kwa igaga wa maithoti wa ruthiomi ni ukuroro access handu haha ti hega taru ku Kijabi ni turero ati muthenya wa Sunday na Saturday andu ni manjitie kuona mai ma pile up me correct thini wa gapodi ni kawega and they continue living there reke tutige go value our resources kiria twina kio tondu indo ni ithuĩ tuthukumaga atirĩ Morris kwe ikaraga igioka ngwire uthame ungithie ku ingiono gwatire okay ni haritu no nikio kiuria kire tugunu ko tukiurania nikio ria kiaga muno uguo ndirera ndagĩtarĩ atirĩrĩ the government in that data knew with the danger zones yagirire yuke itue na kwi fund nene muno na ndagĩtarĩ nĩ oyugu ikikaga rĩrĩa kwĩna disaster yagirire yuke eheria ndo cio imatware to safer places tukithengagio nĩ thirikari ri ithuĩ kĩũmbe niĩ ndĩ Morris ri wakamwira thirikari yukite kundeithia ri ona ni reke nditeithie ira ni turonira deputy president akinya itora-inĩ rĩrĩa ya mai mahiũ arokira after 12 hours na arakorire disaster ni yekekire. So niĩ ndona ugwati kana ingĩigua ugwati mbere ri reke ngeri gwĩteithia hai mokage kundeithia nditeithĩtie no ti kuga atĩ ngũikara haha tondu thirikari nĩ ĩgũka na maya nĩ maĩ mokĩte kana thiĩ ninge rũĩ ndatwarwo moke mani safe asa reke niĩ ndĩki responsibility yakwa mwene maica makwa mena bata gũkĩra properties iria ndĩ nacio tarĩu kũrĩa gwitũ thogoto ingĩmenya nĩ ngũtwarwo nĩ maĩ kana okay a certain danger is ndorete ũguo ndigũkĩorona ngĩingĩre hau thogoto primary kana polytechnic indo iria ndĩ nacio no cikuo mũthĩ na thũkũma ingĩ no ningĩkua ndigacoka rũciũ. So reke tũrore na tũgitĩre mĩoyo ĩrĩa tũhe ni Ngai tondu muoyo ni kindu unreplaceable ndungicokerio rucio no ng'ombe yakwa ĩngĩthererio ni nguhacũrĩ ngĩthutha ĩrĩ na ngũre kagombe karĩkũ kagombe kau na bado aria mathereretie gukinyeria thaa ici ngathĩti ĩno nĩ itarĩirie kana he ngathĩti ndona ĩgĩtaria ĩtũhete data ĩyo wega na namba ĩno nĩ yonekanĩte gũthiĩ na mbere ta gũkorwo nĩ kuongerereka gwa kahinda gatoĩkaine nĩ ũhoro ngũkorwo ngĩhĩtũkĩra no rĩu tũkĩaria ũhoro ũcio nĩguo tũrorania atĩrĩrĩ nĩtwari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo drainage na mũndũ gwĩtwo Dennis ona tũgũcokereria nawe no tũrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo drainage. Thĩna wa mbere ũrĩa mũnene nĩ drainage citũ nyingĩ nĩ irakoretwo hingĩkanĩte tondu ũrakoraga nĩ kwarahire na video na yonekanire ya mũthuri ũmwe mũrata wako gwĩtwo John Bog aikaraga haha Nairobi. John Bog oire video agithii akira andu reke inde muoni uria tugwika agithii na nigithii mutiwiriki ya kugucia agithii haria drainage mai marahite handu hanene muno. John Bog agithii na drainage akigucia na mai magithira and less than 30 to 45 minutes mai mothe maria mari hau ni mathiite. Riu wira uyu nikio wiguite ni ndenda tugire haha hegwitwo andu aya megwitwo county government andu aya ni twahire wira uyu wa gutigirira ati those drainage are unblocked na drainage citu cicawa in terms of nitwa we bica ya giconoko muno yari ho Dennis na mundu gwitwo Morris expressway yarahite farafara njeru muno ya express huthirite mbeca nyingi muno na thina ni kindu gigwitwo drainage yet we have a county government in Kiambu we have a county government we also have Kenha aya magunu ko makirora fara kario mbeca makioyaga mundu gwitwo Dennis nĩ ngatho bwana Kariuki wa Nduati nĩ tondu wa that observation
nä ndä roragia må thuri å mwe kana Nairobi nä tå rä ngavana tondå ngavana wanyu wa mbere kana wa Nairobi no nyonete akä å rä ra nginya ciå ria cia Senate no ndä rona akä rori ona nä arethambä ra maä-inä macio arakena må no kwä meme irathondeketwo ena mbåti nä agä meme so njuge county government na uigiriki wa gwitigirira na ni ngoretwo ngi observe ta kuria gwitu kundu gwitwa Laikipia ni ngoretwo ngi observe governor Irungu ni ara dispatchete team ya gwitigirira mitaro ni yatherio on time na gwitigirira ati tubara turia tuhingikanite ni mai ni twaikorwo twagukieheria kumbe the county government has also that duty no otoria ukiwe uyu naguo ni bururi na mbeca citanarekererio nä irä process nene muno nikio ndirauga na ngacokera ringi bwana Kariuki ni kwagirire France irekererio ta national calamity niguo mbeca ici cihote riu ku access ta tukurania hau niki president ateranira uhoro wi national calamity cihote ku access ka na njira ria yagirire na njira na ihenya tondu ni emergency riu ni tugire ni tumire haria ha mbura nene riu ni tukire ni matuika ni tumire riu haria ha muihoro riu ni tukire ni njuragano so the government should declare this as a national calamity niguo mbeca iria na procedure cia mbeca kuma itie kuraiha ugira muthuri wake ni athie akarekererie mbeca ndi murata wako witagwo Kariuki ku anjiraga ati ni cikara nginya wiki igiri kuma riria mandikire mbeca icio ciume cingikauma the procedure is too long which is good for accountability but ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ kũrabatarania maũndũ mekĩkwo na hĩkĩkĩ na gũgĩkorwo gũkĩatendwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kaunti citũ nĩ ibĩrĩte hau nĩho tũrĩ. Kaunti citũ imwe nĩ ibĩrĩte nĩguo ndauga ta nĩ observate kũrĩa gwitũ Laikipia mũthuri ũgwĩtwo Joshua Irungu for the first time niĩ nĩ nyonete agĩka kaũndũ for the first time for the first time niĩ nĩ nyonete agĩka kaũndũ kũrĩa Nyahururu nĩ nyonete agĩka ona ndĩarĩ na nyuki mũthenya wa ira na nĩ nyonete akĩgeria mĩtaro ĩyo gũtherio for the first time. Hai mundu gwetwo Morris Kiambu kuhana atia na county government ni rutete wira na njira ria yagĩrĩire. County government ya Kiambu ni rageria no njuge we are not up to the task because ni turi ataramu ona thĩinĩ wa national government andũ amahayanaga prediction of weather weather forecasters na Gikungu ni maheanĩte uria gũgũikara riu county kana thirikari generally irokire when it is already too late. So taru kaundu kau gake Jafi ni kaundu ona yani I don't know no rigo thirikari kana ko nginya na mechanism nginya kuria matũra-inĩ tondu riri riu kaundu karacamba bicire thino cio wothe ni clogging thini wa the railway line hau rungu harari na kavati karavati ekihinga mai magiuka makienje kwa accumulate hau haragia kadam so there was clogging the karavati ekahinga mundu gwitwo Morris ni ndiramena hakiri-inĩ tondu nuona riu ukirigwo atiriri thirikari national government ni ri sub chief itura riu ni ri waze wa nyumba 10 county government taru ya Kiambu ni ri andu metagwo liaison officers ni ri ward admin andu acio othe mekuo does it mean that they were bride tondu mai mamwe ati collected na muthenya umwe ni kaundu gakoretwo keho gwitũ thogoto the same mai mau marokire maraburokwo makiaga gukira magiuka mutuku umwe magiuka magisweep already riu ona munyaka uria wariho ni ati kianda kiu hatiari na micii we would be having the same disaster as we had in Kijabi. So andu ne makomete thirikari ni make use of the weather forecasters na andu aria me thirikari me macinani mako magipass information na information hiyo maheana ri ikarutirwo wira. Nikuri na kindu gitagwo El Nino hindi turi El Nino ni roka mara president akarugama akauga kuna El Nino that is last year actually na nginya Sakaja akigura tutaru na agithekererwo muno ayu aragurite hindi no nitungira aruta wira mwega muno mundu gwitwo munini president athie kuria Mombatha akiuga ati mbeca ni irekererio cia kindu gigwitwo disaster management na ni kuheanirwo mbeca nyingi muno
yet andu megwĩtũkana ũkĩonekana ta kwagĩte na taco gatagatĩ ga thirikari na weather forecast na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Gĩkũngũ ona mũthenya wa ira nĩ araumĩrire arauga rĩu tiga ũguo no yurĩte gwa kahinda ga thikũ ingĩ mũgwanja no igũthiĩ na mbere no reke tuge atĩrĩ Mr. Kariuki nĩ ũhoro wĩkĩha mũno tondũ rĩrĩa kaũndũ ta gaka kaimĩra kwĩ andũ me opportunistic he mũndũ ũkwenrich we mwene kana family yao kana kambuni yao na thĩna ũrĩa twĩ naguo kwĩ ni sadist he mũndũ ũrakenerera ta rĩu ngũrie kĩũria kĩega atĩrĩrĩ tũtarũ tũu Sakaja agũrĩte twathire kũ na ndiratuona twathire kũ meaning twarĩ ho twĩho thĩinĩ wa records but where are they nĩ ũrona ona kamwe mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi no ũcemanie na gatarũ ndenda tũhũre mbica ĩyo okay Morris we haha Jivanji uo nĩ wakuo nĩ bathi we haha Jivanji wenda ũka kũnyita ndũngĩcemania na seriously ũracemania na tũtarũ ndũngĩcemania natuo but kũndũ nĩ tũronire Eric Omondi akĩhũthĩra tũtarũ na kũrĩa mũkuru na pipeline okay no tũhũthĩke kũndũ ta kũu nĩ kũrarĩ flooded na nĩ aratũhũthĩra na nĩarekirega nĩ gũ save life no ngoria atĩrĩrĩ twathire kũ tondũ nĩ tũngĩronire Sakaja agĩtũrelease tũthi tũgateithia andũ nako koguo no rĩ rũhoro akĩndũ gĩtwo accountability ĩni ũcio kĩrĩ uici mũnene mũno ona thaa ici gũkĩrĩ andũ megwĩkĩra kĩrĩa ndaigua mũndũ ũngĩ akiuga ngĩũka handũ ndaigua some of the leaders tarĩu acio marathiĩte kũrĩa excluding the deputy president nĩ aronekire ona visit yake rally genuine some of the other leaders maracendagi just crocodile tears marokĩte tu hau na he mbeca icera rĩu rĩao tondũ ũngĩũria andũ nĩ makuo thaa thita mũndũ arokaga thaa kenda cia ũtukũ thaa kenda mũthenya ũngĩ gwĩka atĩa mathaa 12 nĩ mahanĩkire mũndũ ona gũkuaga agĩkuire kana athereria toro kũrĩa athererio gĩtuge atĩrĩrĩ he handũ counties na cibirĩte tondũ hakinya nĩ maũndũ ta maya tondũ I think nĩ tũteng'eraga when it is too late hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na disaster ici no ũrĩa tũngĩkiuga nĩ atĩ nĩ tũkĩhoe Ngai atĩ maũndũ nĩ megũka makĩagĩrĩire kuona atĩ rĩu tũguo tũkĩambĩrĩirie nĩ atĩ this is nature na tũtigĩ control nature tũtiũĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩria maũndũ ta maya gũkorwo makĩhanĩka kana twambĩrĩrie na mĩtino ya barabara mitino ya barabara twarĩkia tũrona mũtino wa ndege ũrĩa ũroragire our CDF mũtumuyo-inĩ wa maĩ koguo bũrũri nĩ ũkinyĩte handũ ũkagaya na nĩkĩo ũrona rĩngĩ ta president ona nĩ araremwo nĩ kwaria tondũ he has not issued a firm statement on this ũhoro ũrĩa arĩtie no ũhoro wa kũhinyĩrĩria kũhĩtũkĩra na koguo kĩu gĩgakorwo no kĩũria kĩngĩ no rĩu maya magĩthiaga na mbere he handũ na nĩ ngwenda tũranie kĩũria gĩkĩ haha mathukuru Dennis thaa 7 cia ũtukũ nĩ ngatho mũndũ ũtathomithagia rĩ no age gũtaũkwo nĩwe wanjikũ tũrarĩria rũcinĩ rũrũ Macogu ndarĩ na mwana cukuru no age gũtaũkwo nĩ ng'ano ici cia andũ arĩa meharĩirie andũ mahingũrĩte cukuru in fact Sunday marĩ cukuru niĩ ngĩthiũrũka ndokoraga student with uniform so no itarĩ icio cia cukuru rĩ nĩngwenda kuga Sakaja in person nĩagĩrĩire kwanjibika mũno Sakaja is failing the capital city at a very large portion na ta governor ũrĩa ũkuĩte Nairobi nĩ very critical the heart of Kenya it is the heart of Kenya na to Kenya even East Africa so mũndũ ũrĩa ũkuĩte nĩagĩrĩire upgrade kidogo atĩrĩ tondũ na nĩ weka wega no ũhutĩe tutanacoka hau he mathukuru do you think it is right NMS cokerio Nairobi hena andũ marĩ na that debate niĩ ona ndĩreciria atĩrĩrĩ ndingiuga NMS cokerio Nairobi that is one tondũ andũ mathuranaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo representation na nĩ ndonete hĩndĩ ĩyo na no menya jeshi nĩ kidogo